Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thini wa tafarira Why Are You Single. Muthenya wa umuthi tunyitite ugeni a very young mother ni nyina wa twana tutatu no kana kamwe ni kahurukite na kana gakari agaciarite kari na cerebral palsy CP na mutumia uyu okite haha kuheana rugano rwake rwa her journey with her child, especially kumiriria mundu uria ungikorwo uri na kana special na orohori gutuhingura maitho rimwe riria ciana special children ciaciarwo thiini wa micii itu ni twendaga gukirira nyina wa mwana ucio, especially kuria hikite gwitu guticiaragwo ciana ta ici gutire mundu witu wanagia mwana to uyu we niwe uwi thina uyu kuria umite tugakuithia mutumia uyu mirigo miritu mirigo atoi kuria kumirutia na kuria kumikinyia tondu gutire mundu guikaraga thi akauga ni ngugia mwana special. Mwana ucio ni guka okaga thini wa miturire itu Ngai endete na ari na gitumi giake na gutikoragwo ati ni kwang'ani ni kwanyu kuri maundu ta maya ni kwanyu apana. Ngai ona amurehere mwana ucio thini wa muturire wanyu ena gitumi giake. So we are very quick to judge na rimwe ni ndiyuragia hindira wambiriria gukirira your daughter in law ni agire mwana special na ringi wina muiritu waku ni wiyuragia hihi kuria muiritu ucio waku akahika no kwagathie agie na mwana special. Kwiragwo mcheka kilema za kilema. So nikio ani ari haha nigetha agerie kwariria gutwariria atwire sometimes please nituhinge kanwa gaitu to maundu mamwe mahanikaga thiini wa miturire itu ti mundu wendaga ni Ngai umarehaga o ya marehe ni tondu wake. So tukunyita ugeni Ani Njoki haha metha-ini ya Kagoni no mbere ya tumunyitite ngakuririkania thank you so much ni kuhinga turahinga mwaka wa 2026 na tugacokeria Ngai ngatho ni gutumenyerera na hau atutirithitie. We have so far done 6 editions to Dubai tunyitanire na Bountiful Safaris ni tutwarite ageni aige muno kuria mucii munene wa Dubai and thank you so much. And now our focus ni kurikia turarikia. Thank you ni worabukire our last edition to Dubai area ni 12th to 17th of December turamita Jamhuri edition na twarikiririo guri. Now we want to shift our focus to somewhere else, to another destination. No wenda gushera Zanzibar. Zanzibar is magical. Dio kana ni uri washera kuo, but it is so magical. Oguku fururi wa Tanzania, but there's so much to see. There's swimming with turtles, uthie gushera mucii wa Zanzibar, the city tour, ku-taste irio cia githweri, you know, just enjoying the beautiful beaches of Zanzibar. Na no haha hakuhi na fururi witu wa Kenya kana ungigikorwo rauma na nja wa fururi, you must have heard of Zanzibar. It's such a thrill na nigucagiriria atari aige muno. Would you want to tour Zanzibar this December? We are having a very good package tuguguthondekera package ino iyo screen ni yaku ikuite marihi ma ndege guthie na gucoka, igakua kuria ugukama mukawa-ini, igakua irio iria ukuria, igakua kuria guothe ugucerio iria twitaga excursions na for 3 nights 4 days. Na mwiroreri thabarĩ ĩno tũkũbangĩire in a way that no uthie na family yaku, no uthie muri chama, no muthie muri girlfriends, no muthie muri boys club, no uthie wi wika, no uthie na mwendwa waku. We have curated everything for you. We kiria urabatara gwika no gutuhurira thimu kwa Bountiful Safaris utwire ukwenda guthiire na nigetha tukubangire maundu macio mothe. Na oroho ungiigwa Zanzibar rigi wana share ko you want to try another destination, we are also having Singapore, Malaysia. And the best thing about Singapore, Malaysia is that it is a visa free country na ndiri na age restrictions. Ko ugenda gutwara family yaku ugo ndauga muri arata mukwenda guthi ku explore, we have the best package for you toria turakuonia thini wa poster iyo iri screen ni yaku. So call us kimera giki gia Christmas, tell us where you want to visit and we are going to plan it for you. Na turio hau tugagucokeria ngatho we uinvestite na Promito Limited.
ni wakirwo kana ni gwakirwo rakirwo ni Promito kana ni uhingurite account na Promito construction account ni gusave nigetha next year wambiririe rugendo rwaku rwa gwakirwo. Now we are having a very good Christmas gift for you. Ni tondu wona wahingura account, construction account with Promito Limited, with a deposit of 100,000, you get a top up of another 100,000. Na ngĩkorwo wanakorwo mwako-inĩ no wĩke ithabu wone ngirigana cingĩkũgũrĩra rori cigana cia mahiga kana mũthanga kana kagoto kana nĩ thimiti cigana. So we are giving you a bonus of 100,000 once you deposit 100,000 then wahingũra construction account na Promito Limited. Ndũkareke gift ĩno ĩkũhĩtũkĩrĩre. It's purely for you uku appreciate tukĩhinga mwaka no roho tũgĩkũngũĩra the festive season ĩno yũkaga December-inĩ. Hũra thimũ ĩno 0729506506 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Na tũkĩrĩkĩrĩria mwĩroreri-rĩ, urabanga kuria thigũkũ yaku uhana atia, njuĩrĩ yaku ihana atia. I really want to recommend that you lock your hair. It is so beautiful. Sister locks, micro locks are so beautiful, so easy to maintain, and of course giving you the natural African look, authentic. Hatari gwikira njuĩrĩ artificial with all due respect. Na nĩ njuĩrĩ wenda gwĩthamba anytime, wenda ku swim, wenda gwĩka atia, you can do it. It's your own natural hair na it's locked de kumana. You can style it however you want, be it nĩ rũracio ũrathiĩ, nĩ ũhiki ũrathiĩ, kana nĩ ũhiki waku we mwenyewe ũreka, kana nĩ wabici ũrathiĩ. You can style it however you feel like. No ngĩigua ndũkwenda kwambĩrĩria journey ya gacuĩrĩ karĩ kanini, you can do, no wĩkĩrwo extensions cia human hair. Koguo njuĩrĩ yaku na ĩrĩa wekĩrwo hatirĩ na ũtiganu tondu ciothe nĩ human hair. Na wĩra ũyũ ũkũrutĩrwo kawĩra gatheru kũrĩa kwa Milele Salon, makoragwo South B building etagwo Odyssey Plaza. Namba nĩ ngwandĩkĩire house screen-inĩ for your appointment nigetha you go lock your hair. Ako you haven't locked your hair, na ngĩkorwo nĩ ũlokete, you go for retie. Na ũngĩkorwo nĩ ũraigua ndũgũkĩenda kũ lock, you want braiding, you want weaving, you want gwĩkĩra chemical, they still have those services. But if you ask me, please go and lock that hair. Mwiroreri, namba ya Milele iri house screen-inĩ yaku. They have massages, they have makeup. So ngĩkorwo wĩna igongona na nĩ ũrenda gwĩkĩrwo makeup, they have all that. No ngĩenda makũrehere services gwaku mũciĩ, rĩngĩ nĩ mũndũ mũkũrũ na nĩ arabatara massage, nimeguka. They do that home based service. Nimeguka mushi na magwikire house. So call them and book for whatever service that you want. Riu kujitikiria nyite ugeni Annie Njoki uria tunyitete haha metha-ini ugeni. Karibu sana Annie. Thengio muno. Na thengio ni gwitikira guka guku kwa metha ya Kagoni. Ni wiroragira metha muno muno. Ndiroragira muno. Uguo Farago ni umui. Farago ni njiguaga akigwetwo kaingĩ. Na muthi ni magicemania nake. Muthi twagicemania nake ndakiona ni mundu mwega. Ti muti kanda njuru kire itoini kana ni ari mundu hau ni ngukurania thutha wa hema. Ni mungurania baadaye. But otherwise karibu sana. Asante sana. Ndironire message yaku ndirauga this is it. Tondu toguo ndauga kugia mana special ti mundu wendaga. Yet ni tukuithagia aciari a mwana ucio maundu maingi muno. So thank you ni guka kwaria uhoro uyu. Nigetha ani hihi ona tugikiambe tugikimenyane ri we umite naku. Kwa marĩtwa njĩtagwo Annie Njoki wa Mwangi. Ngaciarĩrwo Naikuru. Ngarererwo Karagita Naivasha. Naikuru ku? Hau ndingĩkĩmenya. Hau ndũngĩmenya. Ndakĩrirwo nĩ Naikuru no rĩu kũrererwo ndereirwo Karagita Naivasha. Ngathomera cukuru wĩtagwo Rongono TDB. Yes. Baisto maica maku mothe urereirwo na ku Karagita? Maica makwa rĩu ndereirwo Karagita Naivasha. Mwina ciana ingĩ kana nowe? Twina ciana ingĩ thutha wakwa. Ciana twĩ atano witũ. Yes. All right. Haya, ndigukuria maundu maku ma unini. Reke tuthie straight to muturire waku wa kihiko nigetha utuike ni wagia mwana uyu kana wamugite nja ya kihiko? Aca ndamugite thiini wa kihiko.
Wahika rĩ? Ndahika 2013. Ndarĩ class 8. Wahika wĩ 8? Ndahikire ndonire mũthuri ndĩ 8. Ka mũndũ e 8 akoragwo oĩ maũndũ maya. Kana gũthoma thomete wĩ mũkũrũ? No ngoma, no though ndathomete ndĩ mũkũrũ, nĩ ndathamithĩtio cukuru nyingĩ. No rĩu kũrĩa ndakorire Rongonoti, na kũu no kuo ndakĩonire mũndũ. Wĩ 8? Ndĩ 8. Nĩ wekire kĩgeranio kĩa 8? Ndiekĩte kĩgeranio, ngĩona mũndũ, no rĩu ndagĩkire ndĩ na nda. Muonanĩra kũ na mũndũ ũcio tondũ agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo ho? Nĩ gũkoma na kairĩtu ga cukuru. Mwanake ũyũ rĩ, nĩokaga mũciĩ. Marĩ arata na cousin yakwa. Rĩu makĩrĩkia cukuru rĩ, nona rĩu niĩ ndĩkĩrĩ o cukuru. Rĩu twoka gũcemania tũrĩ anene. Rĩu niĩ rĩu ndarĩ 7, rĩu ndĩrathiĩ 8. Rĩu tũgĩcemania. Twacemanirie handũ bara. Na mwanake ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ? Ti Mũgĩkũyũ. Rĩu twacemania bara akĩnjĩra, bado unakuanga huku? Ngĩkĩmwĩra nakuanga huku. Tũtigĩthiĩ Nguoni kũrĩa njikaraga. Rĩu maica mambĩri hau kũrĩa njikaraga. Tiga gũtũteng'eria. Werwo nĩ tũthiĩ Nguoni kũrĩa njikaraga nĩ wathire? Nĩ ndathire tondũ at that time mũtũrĩre warĩ mũritũ. Rĩu niĩ harĩa ndakinyĩte ndauga mũndũ ũrĩa ũkũnjogotha wa mbere. No gũthiĩ nake? No gũthiĩ. Rĩu tũgĩgĩthiĩ ngĩkĩonio kũrĩa aikaraga Kikinyoni. O karagita ĩno? O karagita ĩyo. Na rĩu tũgĩkiumania rĩu akĩnicindikisha rĩu ngĩthiĩ kũrĩa rĩu ndagĩikara kwa mũrata wakwa. Rĩu ndakinya kwa mũrata wakwa ngĩkĩyũria atĩrĩrĩ, ndagĩtiga atĩa Bahati we? Tondũ harĩ we wona nĩ Bahati. Rĩu ndakĩona mũndũ wa kũnjĩra twende nikuoneshe kwenye Naicingi. Kaĩ mũciĩ kwahanaga atĩa tondũ nĩ ũroneka ta kũrĩ kĩndũ woragĩra? Kũringana rĩu mũciĩ ndaikaraga na cũcũ. Na ndingĩkiuga cũcũ nĩ akĩnjigĩte maica moru. No rĩu expectation iria ndarĩ nacio rĩ, rĩu ndonire ta cikũringa ihiga. Rĩu ngĩona mũndũ ũrĩa ũkũni approach wa mbere. Mũrathiĩ nake? Tũrathiĩ nake. Na agĩgĩũka? Na agĩgĩũka ngĩkĩona mahoya makwa no makĩhinga we. Nĩ macoka. Na wathiĩ kuona kũrĩa aikaraga? Ngĩkĩona mũndũ agati mũru we. Na rĩu ndakinya kwa mũrata wakwa ngĩkĩyũria, Bahati na mimi ayoka rĩmwe? In a lifetime. Rĩu ngĩkiuga reke ngĩkĩoya uniform ngĩkĩmera niĩ ndathiĩ kwa mama witũ tondũ mama witũ makĩrĩ around andũ aitũ yani. Rĩu na ngĩgĩthiĩ kũu. Wathire gwa kanda? Rĩu ndathire gwa kanda. Mũthenya ũcio wonio kũrĩa aikaraga? Mũthenya ũcio anyonia nyũmba. Mũthenya ũcio ngĩcoka ũtukũ ngĩkora nake rĩu nĩ agĩthire cuguri ciake. Ndikĩrĩ na thimũ, ndarĩ na thimũ. Rĩu ndaikarire hau mũrango-inĩ. Na ndũrĩ cabi? Na ndirĩ cabi. Ngĩkĩmweterera oka thaa 5 cia ũtukũ. Rĩu tũgĩkĩingĩra nyũmba rĩu. Na maũndũ manga makĩagĩra. Ũkĩhotha kwĩhotha? Ngĩkĩona mũthuri niĩ. Na wĩ 8? Ndarĩ 8. Koguo kĩroko ũgũkĩra wĩkĩre uniform ũthiĩ thukuru umĩte kwa mũthuri? Akĩnyumagaria nginya stage. Ngĩkĩhaimba ngari rĩu ngĩgĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mweri ũrĩkũ wa class 8? January kwarĩ date ke January Monday tondũ ndokire Sunday kuma Nairobi. Rĩu Monday nona rĩu ndathi cukuru rĩu ndauma kũrĩa tũikaraga ngĩũka Karagita. Rĩu tũkĩonana Monday ĩyo. Rĩu Tuesday rĩu ndiũĩ kwarĩ anga date 6 hau around date 6 date 2 hau rĩu. Monday January. Wathiĩ kũhingũra thukuru? Rĩu ndathi kũhingũra tũtwarwo class 8 tondũ tũtiaingĩrĩte. Hwaĩ-inĩ mwarĩkia thukuru ũgũcoka kwa mwanake? Aca rĩu ndacokire mũciĩ rĩu gwa cũcũ. Twaikaraga Crayfish Camp. No mũrĩonanaga na mwanake ũyũ rĩu kuma hau? Ndagĩũka rĩu kĩrĩa weekend. Ndakiona rĩu handũ ha gũgĩũka. Ndonete handũ ha gũka weekend we. No arĩkirie 8? Ndarĩkirie no ndakĩrĩkirie tũrĩ erĩ ndakĩhetwo certificate. Warĩ na certificate igĩrĩ?
ciana nĩ ikũmenya wĩna certificate. Ndiamenyire na nĩ rĩu ndagĩthambagia nginya staff room kũu na arimũ. Okay, ndarĩ mũndũ mwega rĩu at that time. Rĩu arimũ rĩu nĩ matũmaga. Rĩu ngĩmenya haha ndakoma nĩ makũmenya. Rĩu ndarĩ active mbaya sana. Cukuru. Nĩ ũkũmenya wĩna nda. Nĩ ndamenyire. No rĩu ndamenya rĩu ngĩkiona ona cũcũ ndikũmwĩra. Ndikwĩra mũndũ in short. Rĩu niĩ ngĩgĩikara na nda yakwa. Ũrĩherwo mwana kũ? Rĩu ndagĩire nda mweri wenana. Mweri wenana tũgĩgĩka kĩgeranio mweri anga wa 11 anga wa 10. Rĩu hau ĩgĩtuĩka ngĩthiĩ kũhiũhĩria my cousin. Ũrĩa mũratawe nĩagĩte mwana. Gũthiĩ kũmũhiũhĩria rĩu hau nĩho rĩu ona ndiamũhiũhĩirie. Ndiakĩonire rĩu kanya ga kuma. Ũgĩthiĩ gwa kanda biũ. Rĩu ngĩthiĩ gwa kanda biũ. No gwĩtuĩka nĩ wahika. Rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu nguo nĩwe ũkũgĩra rĩu. Tondũ rĩu tuonaga andũ aitũ tũgakoma thĩ ũguo. Gwa cũcũ wanyu. Ĩni. Nĩ agũthiĩ. Nĩ athire. Rĩu tondũ hakinyire handũ ngĩmwĩra rĩu twĩhĩthire mũno anga. Tondũ ona nyũmba rĩu tũikaraga tũhingĩte na kuburi. Tondũ nona rĩu cousin ũrĩa wakwa rĩu nĩ mũratawe na no arĩũka. Rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu tũkwĩhitha rĩu nginya rĩ. Rĩu ngĩkĩmwĩra wegĩra nguo ciakwa rĩu. Cũcũ wanyu erwo nĩ nguo ciagĩrwo ndekuga mbu. Mwana ũrarĩkire 8. Okay, cũcũ ndakĩmakire tondũ nona rĩu arĩ all around. Mwanake rĩu ti stranger. Kĩmwĩra rĩu ũguo mwona no mũhikanie rĩ. No sawa. Kaniai mũgĩikarani tondũ rĩu niĩ nguga atĩa rĩu. Na nĩ erwo wĩ mune kũgũrũ. Nĩ amenyete. We? Class 8, what do you know about kũgĩa nda, kũhika kana kĩ? What do you know? Rĩu decision ĩrĩa ndamĩkire rĩ, ndaugire kaba kũhika gũkĩra rĩu tondũ rĩu ndakĩrwo rĩu ndikũjoin Form 1. Form 1. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, arabu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ rĩu HIV rĩu yavumĩte. Ngĩkiuga atĩrĩrĩ handũ ndware HIV ngĩũrũra gũkũ rĩ, reke hike o rĩmwe. Ngĩkĩhika. Maica magũkorwo mahana atĩa ma kĩhingo? Okay, at first maica matiarĩ mega. Tondũ rĩu nona rĩu mwanake rĩu ũyũ nĩ athi kũni introduce rĩu gwĩ sister yake. Sister yake ndakenire. Tondũ rĩu makiugaga Gĩkũyũ nĩ makĩiyaga. Tondũ rĩu ahikia Mũgĩkũyũ. Ahikia Mũgĩkũyũ. Rĩu nake sister yake, okay, nĩ twaragi no nĩ ambĩte kũrega. Rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo rĩu nginya rĩu akĩona anga nĩ agũgĩikara. No bado no arehaga cucu nyingĩ. Rĩu nginya rĩu mwanake rĩu that time ndarĩ wĩra. Rĩu igĩkinya rĩu handũ nginya agĩkĩona wĩra. Rĩu maica magĩgĩcenjia magĩgĩkorwo me mega. Ũkũgĩa mwana atĩa, gũthĩnjwo kana njĩra ĩno ĩngĩ ya kawaida kana atĩa? First born ndagĩire o wega ona gũtiarĩ maũndũ maingĩ. Ona ndagĩire by the way. Ndathire hetwo. Na mwarĩraga first born? Rĩu na twarĩraga first born gakinyia mĩaka 2.5. Rĩu tondũ niĩ maica rĩu harĩa makĩnginyĩte rĩu ndakiugĩte rĩu ndĩrenda gũciara ihenya. Ũrĩkanie? Ndĩkanie rĩu ndicirere. Kwĩ mũtumia twathiaga nake kanitha mũtumia ũcio arĩ na ciana nene. Rĩu me harĩa kwaya-inĩ rĩ, ndamarora ũguo ngona niĩ ndĩrenda gũtuĩka ta mũtumia ũyũ. Ona rĩu mwana wakwa akinyia mĩaka 2 ngĩkĩra baba niĩ ndĩrenda. Arabu nĩ ndarĩ na kĩrĩa nĩ ndendete tũhĩ mũno. Mara niĩ ndĩrenda kana kangĩ. Rĩu mwana akinyia mĩaka 2.5 ngĩkĩgĩa. Kangĩ rĩu second born. Ka mbere nĩ kahĩ? Ka mbere nĩ kairĩtu. Kairĩtu. Rĩu wagĩa ga kerĩ second born? Ndagĩa ga kerĩ second born. Twatindĩka ũguo rĩu nginya hĩndĩ rĩu ya kũheo mwana. Tũgĩgĩthiĩ thibitarĩ. Ndathire Friday, Saturday, ndaheagwo Sunday. Nomo kana gũthĩnjwo? Nomo. No na rĩu labor ya Friday. Labor ya betie Friday. Na wagĩa mwana Sunday? Sunday hwaĩ-inĩ. Sunday thaa 10 hau. Cio ũtukũ. Rĩu tũgĩgĩkoma mũthenya ũcio rĩu Monday rĩ. Ndoragi Monday ĩgĩkinyĩte.
ndute mwana nja ndakiheo kahii nona runa niko ndirendaga ndugo karuta nja gukaruta thogithiri tuikaranite na mutumia hau akijira mbona miguza mtoto wako zinakaa hivyo no atarikitie ngimwira bora ni kijana hizo vitu zingine achana nazo ndu tuki distajuri ngikira ndagitari ndu niho ru ndagitari atutumire kwa mahindi toni wanoti mahindi maguru make mena kaundu kwina uria ndu maikarite tugigituma riu kwa mahindi ndu tutathiite kwa mahindi muthenya ucio riu tuinuka ri muthenya wa mbere wa keri wa gatatu mwana ndahinguriti maitho aya kuma ciarwo ndahinguriti maitho no riu ni aruta kiria cia yero ngigikira mzai athi thibitari kuria twahereirwo ori niki mwana atahinguri maitho agithiri wakirwo no tuthire ta outpatient riu ngimwira handu tuthire ta outpatient ri tuthie thibitari riu nene tutige guthi private tuthi nene riu tugithie ku thibitari nene ri tutiramenya mwana bado ena thina ungi riu tugithi kwa maithoni mwana nona riu ni ahingikire na tutiramenya riu turoria mtoto ni mgonjwa wapi kuga mtoto si mgonjwa mwana ucio arangorota uguo ni arangorota riu ni abiti kungorota tugigithi agigithondekwo na tugithi kwa mahindi tukirwo mwana no akinyirie 6 month niguo amenyekane thina uri enaguo no kwa thaa ici ndari na thina tugikiinuka riu nona riu hau ni wiki ya mbere tugigikara riu wiki ya mbere ya keri ya gatatu riu mwana riu ambire guthituka akiambire ta kukonftori nake riu muthenya agigithituka ngirigwo tiriri niki mwana uyu athituka uguo na kiongani ongaga wega ni ongaga wega riu agigithituka agikirigwo tiriri no anga ni rugari kihingura ndirisha na murango na ndamwikirite furana ngimuruta furana ngimuhumburia baba oka ngikimwira akiuga maybe hizo ni mambo za watoto wenye wanashtukanga no riu muthenya umwe tuikarite hau ni kuria twariega riu ona ni turikiti kuria mwana akinyitika o rimwe agiconverse riu hindi ona ndio riu ku converse ni agikinyitika riu agikura maitho mwana akiuma baba akimwoya makiuma riu akimutwara kwa jirani nake akioya mwana riu magithi thibitari riu me hau njari riu makiona gaka ni kahora ngiwa njira atiriri burudi kwa nyumba riu ni gucoka ri ndiari na irato na ndiari na furana ndacoka riu njoe furana na irato kuma riu ni kuingira nyumba ona ndionire furana na ndionire irato ndaumire uguo riu twekorire district ndire furana ndire irato riu ndi uguo riu igatuika riu ni tugukoma na ndikana kwi hindi twamutwarite ningi riu thibitari tukirwo riu ena hania tukirigwo riu hania no ri niki na mwana ni munini riu hau niho twambire gukoma thibitari riu kumanagia na hau riu thibitari tu mwi muci mwi thibitari mwi muci mwi thibitari riu andu no magiuka magakwira asa thibitari no ti njega ino ni njega anga mwana anga ti kurwara mwana anga ni family mwana anga ni ritwa riria twitwo nona riu andu ni mokaga riu andu ingi riu marakuhe advice uguo riu ngikirwo Kijabi ni njega ngikimera riu ndari thibitari ngikimera nipeni transfer nipeleke hospitali ingine muthenya riu ucio ri ndagitari munene agiuka akijira utaweza kwenda na huyu mtoto wacha ulipe ambulance tukupeleke hospitali ngikimera hasa tondu ndiakire na mbeca tutiare na mbia ona tutiare na mbia tondu no andu magituteithagia haha na haria hindi yo ndiraheo rutha ri mwana kikinyitika riu ndari bafu riu nituheirwo rutha riu ndari bafu ndatigite riu ndithambe mwana riu ndakiri hau uriri-ini riu ndimuhaririirie akiwanyitika ringi ndakorire ndagitari maihurite hau ikiwa nigakihora niki horiria makinjira riu nduguthie tondu mwana bado no murwaru riu ri ndiari na thawa ici tugigikara wiki ingi imwe riu niguo riu hau twaheirwo rutha tugithie riu kiria Kijabi na kuru Kijabi tugikiambia process mwana riu ona ndacenjiri onaki ndirikana muthenya wa mwiso riu tondu ni athimitwo nginya mutwe
hĩndĩ ĩyo rĩu ndagĩrĩte resort ndaheo resort rĩ ngĩkĩrwo mwana ti mũru mwana akĩambia gũ convince twĩ hau raini-inĩ nderwo mwana ti mũrwaru mwana sawa na no ara convince ngĩmũria rĩu twĩ hau raini-inĩ rĩ mũtumia ũngĩ akĩnjĩta akĩnjũria atĩrĩrĩ ushaipeleka huyu mtoto kwao kikima sijaimpeleka twara mwana kwao rĩu hau nĩho rĩu ngĩhũrĩra baba ngĩmwĩra resort nĩ ciauma na mwana nderwo sawa no rĩu ndoka rĩ rũciinĩ kana mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ngathi gĩcagi tũgĩgĩcoka rĩu Naivasha tondũ rĩu twarĩ Kĩjabi mũthenya ũyũ ngĩrokia mwana gĩcagi rĩu gĩcagi mũrathi kũ rĩu gĩcagi tũrathi kwĩ Cero Western nĩkuo kwao kwa mwana rĩu twakinya gĩcagi rĩ no rĩu thaicio nĩ ndambĩte kũmenya mwana ndarĩ sawa Nĩũrona mwana ũyũ ndambĩti kuona rĩu tondũ nĩ akinyirie mĩeri 6 ndarĩ araikara thĩ ta ciana ici ingĩ ndaikaraga thĩ no gũkoma ngingo nĩ ĩrenyitĩrĩra rĩu no kũgwa rĩu no mũnyitĩrĩire rĩu niĩ nĩ ndambĩti kuona mwana ũyũ ena kaũndũ gatarathi wega no rĩu twakinya kũrĩa rĩ makĩambia kuganga kwĩna mũndũ ũmwe ũrathi nja atĩa ena andũ na kũu nja we kana mũthuri nĩ mũrathiĩ nja ya kĩhiko kwĩna mũndũ ũroma nja ya kĩhiko nĩkĩo mwana ena thĩna ũyũ nĩkĩo rĩu mwana ena thĩna ũcio tondũ rĩu kwao rĩ metĩkĩti mwana ahĩnja rĩ ũguo rĩu ĩtagwo tishira ndika nĩ ndĩra pronounce wega ũguo rĩu kwĩna mũndũ ũmwe arauma nja wa kĩhiko rĩu agĩgĩtherwo ndawa cia kienyeji agĩgĩthambio rĩu nĩ megũkwĩra no ũrauma nĩ weka matirauga no rĩu marakiuga rĩu kwĩna mũndũ no rĩu niĩ ndarora rĩ niĩ ndiumaga hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩtĩkĩti mũthuri ndakiumaga rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ no ũrauma no rĩu after hau rĩu nĩ ndakĩmenyire rĩu nĩ niĩ makiuga nĩ niĩ nyuma nja tondũ matingĩkiuga nĩ mwana wao mwana agĩgĩthondekwo rĩu na ndawa icio cia kienyeji o tũrĩ hau mwana akĩrwara ningĩ ngĩmũtwaraga rĩu gathibitarĩ hau gĩtuĩka nĩ malaria tondũ immune yake yarĩ thĩ agĩkĩrwara malaria ngĩkĩmũtwara rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiakomire rĩu rĩa kerĩ rĩu nĩguo rĩu ambirie kũng'orota rĩu biũ mũrĩ o Western tũrĩ o Western mwana ũyũ nĩetagĩrwo nginya ahunjia rĩu akĩhoerwo agakĩrutwo ngoma rĩu ndaririka kwĩ kũndũ twathiĩte ũtukũ kwarĩ na kesa kĩrwo rĩu wendo gũtigwo mũciĩ tũgũthiĩ mwana ahoerwo mwana aikagio nginya o igũrũ rĩu akĩrutagwo ngoma atĩ agaikio igũrũ ũguo na nĩ ũrĩa nginya ngingo ndĩnyitĩrĩire rĩu mwana agakĩhoerwo mũthenya ũngĩ mwana akarwara mũkũrara thibitarĩ rĩu mwana rĩu hĩndĩ rĩu arĩ serious rĩu biũ serious tukĩoya nduthi tukĩmũtwara thibitarĩ twĩna mbia tũtirĩ mbeca gũkinya thibitarĩ gũtirĩ ndawa tukĩrwo no tũgũrire bahati njega niĩ ndarĩ na 200 tukĩrwo ndawa nĩ 200 ngĩthiĩ ngĩgũra mwana agĩũka agĩthecwo ngĩrwo rĩu agĩkomio kando rĩu ngĩrwo ndũkageri kũhutia mwana ũcio tondũ ndarĩ sawa biũ bahati njega rĩ mwana ũcio kĩndũ thaa 9 hau nĩho rĩu acokirie fahamu akĩrĩra o rĩmwe rĩu ndagĩtarĩ agĩũka akĩnjĩra sasa unaweza mbadilisha diaper hivyo ako sawa rĩu sawa nĩ acoka rĩu nona rĩu twĩna twakomete hau nginya rĩu na mathainĩ rĩu thibitarĩ rĩu mũthenya ũcio atathiĩte rĩu rũcinĩ rĩ nona rĩu nĩ gwakĩa na hau harĩ nĩ twakorete kana kau bado karĩ special rĩu mwana ũcio arĩ mũnene rĩu ndagĩtarĩ agĩũka akĩnjũria mko na nani ngĩmwĩra tuko na madhi hapa akimwĩra unaona ule mtoto anafanana huyo mwana ũrĩa ũngĩ mũnene nake nĩ ena cerebral palsy rĩu akimwĩra mwana no rĩu gakwa rĩ karĩ kanini rĩu ona ndũngĩamenyire kana ena thĩna kũmũrora rĩu ũguo no gwĩrire no rĩu ũrĩa nĩ mũnene nginya nĩ arutĩte magego nĩaronekana rĩu nĩaronekana wheelchair-inĩ ndarĩ wheelchair no arĩ akomete o hau ũrĩrĩ-inĩ ndũmathakaga na nyina hau rĩu yo mother-in-law nĩerwo mwana ũyũ wanyu ahana ũrĩa na ndaroĩ ũguo
kumanagia na hau ngĩrwo ndĩbange rĩu ndaikarire thibitarĩ ndĩika. Agĩthiĩ your mother-in-law? Magĩthiĩ. Matigana gũcoka? Matiacokire. Rĩu baba andũmagĩra mbeca ngagũra irio hoteli tũkarĩa mũthenya ũgathira. Mũthenya ũyũ ũngĩ tagwo no aya angĩ matingĩũka. Matiũkire ona. To nĩ arerirwo mwana wanyu ahana ũrĩa ena thĩna ta wa ũrĩa. Rĩu warora waku na ndarĩ ona ũguo na gĩcagi gũtirĩ maũndũ ta macio, rĩu nĩguo metĩkĩtie magĩthiaga. Rĩu niĩ ona mũthenya waku manjĩrire mũndũ niĩ ndaumire thibitarĩ ngĩthiĩ kĩrĩa, no tũrĩ o kũu thibitarĩ rĩ kwĩna madamu okire onansi ndĩnjokagĩria madamu ũcio kĩrĩa ngatho mũno tondũ kwĩ ũrĩa anjĩrire ngĩona onake arĩ na mwana special akĩnjĩra hata mimi mtoto wangu kuma ndĩmũthike nĩ 1 month na mwana ũyũ rĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra kĩnene no kũ maintain mwana ũyũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndũkehe stress, ndũkagĩe na maũndũ maingĩ, just maintain him. Rĩu tũkiuma rĩu hau akĩnjĩra nĩndĩgĩraga irio cia mwana nutrition icio na makĩnyandĩkĩra kĩrĩa marũa ma gũthiĩ rĩu mbere rĩu thibitarĩ rĩu nene tondũ ũyũ ndiarĩ thibitarĩ nene tondũ ndakĩendaga kũmenya maitho ma mwana tondũ no ngĩamwĩkire ũũ ndakũrespond rĩu ndwamenya kana nĩ arona kana ndarona ona rĩu twauma hau rĩu twathire Kakamega tũgĩgĩthiĩ kũu mwana agĩgĩthimwo rĩu hau nĩho nderirwo mwana ndonaga onake. Nĩ kũringana rĩu na ũrĩa ndonaga mũciĩ rĩ ngiuga ona ndikũmera ona njĩrire mũndũ ndokire rĩu ngĩkira na kĩrĩa ũhoro ũcio. Rĩu nginya rĩu tũkiuma rĩu kũu igĩtuĩka rĩu tũtiathiĩ kwa mũthuri rĩu nguoya mwana ndĩmũtware gwitũ. Rĩu ũguo nĩguo rĩu twarutire mwana tũkĩmũrehe Ruiru. Wĩ kũrĩa kwa mũthuri rĩ mwainũka rĩ na mathaindu aramũtiganĩirie thibitarĩ rĩ mwainũka akũmũtiriti atĩa kana arĩa aikagia ciugo cihana atĩa? Ndingiuga nĩ aikagia ciugo no nona ũrĩa mũndũ aragũtiriti nĩ ũramenya mũndũ ti mũkenu tondũ kũringana na ũrĩa aragũtiriti nĩ ũramenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndarakena tondũ mwana nĩ ũraririkana erirwo mwana ũyũ ahana ũũ na koguo gũtirĩ mũndũ ta ũcio nona koguo ikĩbidi tu nyume rĩu ngĩrehe mwana rĩu gwitũ rĩu ũke kũrĩ aciari aku. Rĩu ngĩmũrehe kwĩ mami. Mamu wanyu ekũ hĩndĩ ĩyo? Mami aikara Ruiru. Rĩu ndamũrehe tũgĩikara thikũ igĩrĩ rĩu tondũ mami anjĩrĩte kwĩna thibitarĩ oĩ ĩthondekaga ciana wega magũrũ na rĩu mazoezi mau tukĩmũrehe rĩu yani tũmũtware prison ona ndiũĩ nĩkĩĩ gwathire na mbere tũgĩkora Ruiru twathiĩ Ruiru nona rĩu mwana ti mũrwaru twathiĩ kũria kĩrĩa ũhoro wa mazoezi rĩu andũ mokaga hau ngakĩmera nyipiteni magakĩhetũka rĩu nginya ngĩtigwo ndĩwika rĩu nĩguo thiĩ ndĩyũrĩrie ndĩika. Rĩu ona ndiũĩ nasi ũcio nĩkĩekire agĩthima mwana ena rugarĩ wa 40. We nauma mũgongo ndonire nasi ahiũka na mwana agĩteng'era nake rĩu niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mwana ũyũ na nginya ndakĩmũhe cũrũ na anyua na nĩ anyua tondũ rĩu mwana ũcio arwara wamũhe kĩndũ ndarĩaga rĩu ngamenya mwana ũyũ ndarĩ sawa kana agatinda ũtukũ mũgima ndarakoma nĩaikara ona thikũ igĩrĩ atagũkoma onakĩ atĩ nĩaikara thikũ igĩrĩ. Nĩ ararĩra hĩndĩ ĩyo? Ndararĩra no maitho ahingũrĩtie maitho ũguo thikũ igĩrĩ nĩanina thikũ igĩrĩ atagũkoma onakĩ atĩ. Rĩu nona rĩu nĩoyũ nĩ nasi agĩtwarwo rĩu agĩkĩrwo oxygen na maĩ makĩambi gwĩtana rĩu niĩ ndĩrũgamĩte harĩa rĩu mũrango rĩu nginya mami aranjũria atĩrĩrĩ mwana uma mũrwaru tũtiuma nawe twamũhe cũrũ na mwana akorwo e sawa na rĩu nĩatuĩka nĩ mũrwaru rĩu metana magĩkiuga nĩngũtwarwo Kenyatta na makĩhũra thimũ. Bahati njega rĩu ndĩ hau mũrango-inĩ rĩu ngĩkĩra ngoro-inĩ rĩu Kenyatta niĩ ndaiguaga Kenyatta ngauga Kenyatta rĩu mũndũ ũrathiĩ Kenyatta rĩu ũcio nĩ gũkua hatirĩ kĩndũ
makiuga riu Kenyatta ni kuiguru tuguthie Thika level 5 tukioyo riu ni ambulance tugitwarwo kuu ni tuikara mweri mugima Thika mwana arigitagwo ki riu mwana ari ICU ti ICU kwari riu ari oxygen ni ti ICU ari oxygen ni no riu hau nderetwo ndikamuhutie onaki ona kumucenjia diaper ona kumucenjia diaper ndikamucenjia riu aheagwo iria na kiria na mufaifu no riu ona kuu ciana ni ciakuire nyingi muno riu turi o hau uguo riu tukauma kiria oxygen ni tugatwarwo wodi mwana akeherwo tugacoka riu gukinya riu tukinina mweri mugima muthuri waku all along ni aratwarana nawe njani ino that time ni ari nani tondu ona mbeca riu cia thibitari niwe wakirihire dawa ni agiteithanagia na aratake magagituma mbeca uguo hau ndingiuga ati ndarugamire nani riu twanina mweri umwe ri tukiuma riu tukidischarge riu tugioka mucii riu kihunguro kwa yo mamba riu kwa my mama riu niguo tuke tuhuruke riu tucoke mucoke karagita riu turi hau ri muthenya ucio muthenya wa keri ri mami agicamania na mutungatiri mwite mutungatiri riu mutungatiri wa mbere mutungatiri macamania na mami akimwira witagwo fulani ona wina muiritu ena mwana murwaru uguo akimwira mwana ucio riu waku ni akuhona umuthi mami agiuka akinjira riu tukirwo tugure gitambaya riu tukimuria atiri gitambaya tukugura ku mugutuma mbia we agure na kuria ri asa ari hau riu ni oi connection niwe oi kuria guthi kugura tukimutumira mbeca akitwira ndauma haha ri ni nguthi ndimuhurire thimu ndimwire uria mugwika agithi ona ndui kuria ona ndakinyire kunene akihura thimu mwena maguta ma olive tukimwira asa agitwira thi mugure mwagura munjire tukikigura maguta tukimuhurira tukimwira twagura maguta agitwira before ndimwirite uria mugwika abai mutume 530 tugituma riu tukiwatuma tugikinya ni riu mami akioya maguta maria agikirwo uria erirwo agikihaka mwana twetereire mwana tuone changes ri mundu uria no aretia ki no aretia mbia no arahura thimu agetia ingi nie nging'oreka riu ngimwariria uru nake riu aking'oreka riu tugitiganwo uguo twatiganwo riu no cio otoria hau o wiki iyo mutumia ungi agiuka mutumia murata wa mami akimwira riu ri mugateceka na mwana uyu nginya ri na kuria nie thiaga kanitha tutige ne maguta kwina muhunjia urauga atia wina upako ke ngwire muthuri wakwa ngarari angana kakiria hari agaha arahakwo maguta ndathi ndiramugirira maguta mau twamuhaka kanyamu kau nginya thaa ici hatiri riu tuigwo uguo ri niku wira wa haha tugikirwo ni haha Ruisambu mugiuka riu we utuku riu we mwana nake akiambia riu kurira riu ngakimuragia atiriri mbona unaria baba na kesho tunaenda gombewe upone nona riu mwana agithumbura utuku mugima thikirwo uthi tene niguo wone gitikia haria mbere uthikiririe ritwa ria kurigitanwo tondu mutungatiri ni akiona ni akuonio utuku maritwa andu aria marabatara kuonio ruthio mutumia uyu ni mumui ari mwirira ari nioka haru kugura nyeni nona riu makiri kiria street imwe koguo riu mami ni amui nona riu nioka ni atuhe ushuhuda ria kuri we ni mushirika wa kanitha ni mushirika ni ndani no ucine thaa 10 ndari thi ugitwara mwana wiguite kundu mwana akuhona we giukira 6 ndari ku ngikona andu maihurite u ngerirwo njikare haria mbere ri nigukiona giti na ni kuyurire
Ũgĩikara harĩa ũrĩikara. Ngĩikara rĩu ndaikarire thutha no ti kũnene rĩu mũno. Rĩu we niĩ ona nĩ ndĩraigua andũ ona makĩina nĩ ndĩraigua njetereire mũtungatĩri etane njigue rĩtwa rĩakwa nyumĩre kana rĩa mwana. Mũtungatĩri agĩũka akĩambia gwĩtana marĩtwa agĩgĩta andũ niĩ yakwa ndaiguire maheni. Ndwetirwo? Rĩu mwana akĩambia gũkĩrĩra. Mũtumia ũrĩa twaikarĩte nake akĩnjũria atĩrĩrĩ, kwani mtoto ni mgonjwa? Ngĩmwĩra ni mgonjwa. Akĩnjĩra simama, kĩrũgama nĩguo mũtungatĩri akĩnyone. Mũtungatĩri rĩu akĩnjĩra rĩu nona rĩu nĩ aranyona o kũu rĩu ndĩna gũkũ thutha. Akĩnjĩra mama, huyo mtoto wako ako na maji kwa kichwa. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ maĩ. Ngĩgĩikara thĩ rĩu kiuga rĩu rũciũ ndĩkĩnjabi ndakĩrwo thĩna wa mwana akarutwo maĩ. Rĩu we anjui kana no mũtumia ũyũ anjĩrire atĩrĩrĩ, before uende uchukue mafuta pale mbele upake mtoto aache kulia. Kĩoya mwana ngĩthi nake. Ikobi rĩrĩa ndaingĩrĩirwo ma. Nĩ mũtungatĩri ũyũ? Rĩu no atungatĩri no rĩu ti maini. No hewe wa kũigĩrĩra ikobi. Rĩu we nyitĩte mwana nĩwe wagĩrĩire kũhoerwo tini. Rĩu itaneanĩte mwana rĩ. Wĩ mũgũthĩa ikobi? Ndarĩ thĩ. Ũgũthĩtwo ikobi? Ndarĩ thĩ rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ kũhoya. Mwana mwagwa nake? Mũkana aca takĩoire mwana. Nĩoya mwana. No ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ kũhoya ingĩhoya ngore mwana wakwa nĩ athire. Rĩu ona nĩ kũhoya ũkũhoya nĩ ikobi na nĩ rĩa mũndũrũme. Na nĩ ikobi rĩa ma? Ti therũ nĩ ikobi ndaigĩrĩirwo nginya. Na ndũmũgũthĩ o nawe. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩra ngũrĩra nĩ kũhoya ũguo nĩguo andũ mekagwo. Kaĩro watuĩkire wa kũgũtha na makobi. Ngĩgĩũkĩra rĩu ngĩkĩoya mwana wakwa tũgĩikara na maguta nĩ ndonire. Ndwonire? Ndamonera kũ. Na nĩ mũkũgĩrĩte? Mũkũgĩrĩte. Wainũkia ikobi? Ndainũkia ikobi. Gũtirĩ itathekwo makaitwa. Rĩu tũgĩgĩcoka mũciĩ. Rĩu tũgĩgĩcoka. Mwana ũyũ ndanahoerwo kũringana na ũrĩa ũrerĩtwo? Ndunetwo rĩtwa? Ndinetwo. Na ndunaheo maguta? Tũgĩgĩcoka rĩu mũciĩ. Twacoka rĩu mũciĩ rĩu tũgĩkiuma rĩu ngĩkiuma rĩu. Rĩu ndathikũ ndacoka rĩu gwakwa. Karagita. Karagita. Kana gaka kanene ũgatigaga na ithe? Hĩndĩ ĩyo twarĩ nako. Tondũ ndarikana rĩu nĩ kahingĩte cukuru rĩu twĩ nako. Rĩu tũgĩgĩcoka. Twacoka rĩ niĩ rĩu tũcoke thutha hanini ndĩthĩka rĩ nĩ ndaturagwo nĩ haha. Rĩu ngakiuga nĩ ulcers. Na before rĩu tũkinyĩte he ulcers rĩ twĩgĩcagi rĩ nĩ ndathecetwo cindano ya mĩaka ya gũbanga ũciari. Rĩu ngĩkiuga rĩu ndeke nyambe he mwana ũyũ time akũre mĩaka ĩyo 5 nĩ ngũkorwo ndamũrera. Koguo rĩu nĩ ndekĩrĩtwo cindano ya mĩaka 5 ingĩgoka rĩu gũkũ Nairobi. Rĩu twĩthĩka rĩ nĩ ndambi gũturwo nĩ nda. Nĩ ulcers. Rĩu niĩ hakwa rĩu ndakiuga nĩ ulcers. Nĩ maũndũ marĩa ũrakĩgerera? Nĩ maũndũ marĩa ndĩrakĩgerera. Ndagĩtarĩ agĩũka ngĩmwĩra nĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua niĩ anga nĩ ngũhurũka mbere. Kĩnyandĩkĩra ndawa. Kũu Thika thaa ingĩ mũndũ nĩ akiumaga nja. Ngĩkiuma ngĩthi chemist. Kũria ndawa rĩ rĩu nĩ 75. Ndawa ĩmwe? Ndawa ciothe rĩu iria nyandĩkĩirwo. Tondũ andĩkire original ciothe 75. Mwana rĩ andĩkĩirwo ndawa hakuhĩ cia 10,000. Rĩu ngĩkĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũkwamba kũgũrĩrwo ndawa. Ngĩkĩhona. Rĩu tũgĩgĩcoka rĩu twĩ Naivasha. No ndĩraturwo. Ngĩgĩthiĩ dispensary. Ngĩthimwo. Aca ndathire rĩu dispensary ngĩmatarĩria akĩhe ndawa. Before itathiĩte dispensary rĩ mũtumia ũngĩ nĩ agĩũka rĩu gwakwa mũrata rĩu wakwa. Kĩnjũria rĩu maĩ ũgateceka nginya rĩ? O ũrĩa
ugateceka nginya ri twara mwana uyu kana kwina mutumia kwina mutungatiri nona mami atanakua mami ni arahoirwo ni mutungatiri ucio na turero mathina maitu mothe na riu thici ni nyonete muturire witu wisawa kimwira ni riu nginya thici ona fia ni ndi tukamake ugotwarwo ni ngari nginya kuria kimwira ni sawa sade gikinya ni nguga hindi yo ndiugire kuria ndathie ukioya mwana ngioya mwana na mwana uyu ungi twathi muthenya uyu no nginjuria kuria twathire ona ndingikwira niku mwatwarwo ni mutumia uyu riu twatwarwo ni muratawe riu uyu ndanathi muratawe ari na ngari agitutwara riu tugithie riu ni ndaingira kanitha ucio ri kiona asa tigo wina andu kwari na andu no ngoro yakwa ikinjira atiriri ona kuria guthiaga ri ti guku wahitia njira biu angira ngoro tondu ni ngikinyire kehorere turugamite hau ri mutungatiri agigiuka ri mutumia agitugeithia agithio gukoguo na mutumia ucio akinjira ucio niwe mutungatiri witu no umuthio na ni sade irigotiriri ta sade andu mathia off ni ona nditindanire service igithie na mbere ageni makirugamio tukirwo riu after church riu niguo tuguthie office tuge mathina maitu after service riu ri tugigithie office ngigikua mwana wakwa ngithie office kirwo karibu ngigikora muthuri kinjira riu we uria ngukuria riu uguo niguo wagirire kunjira ndakuria ukanjira ika kana sa kinjuria kwasa kinjuri maritwa riu ngikimwira kinjuria kwanyu kwina wambui kimwira kwina wambui ucio niwe atuma mwana waku arware asthma wambui mwana waku ena asthma riu ena asthma riu atwikire ena asthma na kuria kungi ureretwe na mai kiongo riu guku ni asthma guku ni asthma riu we akiri ngisikejira akwira mundu ungi umwire sa akinjuria riu mundu ungi kimwira sa gutiri mundu tocio na hindi yo na mundu uria ndirerwo ati niwe wambukizite mwana asthma ri ndari ona mwana wambui uyu wambui ndari ona mwana onari aigua ni igua ndina mwana no ndari amuona he riu hagituika riu handu akinjira riu we ni kuma nja tondu uragicokia ta o ciothe worio turatwarana ni uracokia uria kwagirire thie ubuku muthenya ungi wene tugagikora muhunjia tondu riu we tutiranyitana riu we ni ngikiuma ngithie mbere ningi ni ndathite kuongi ni twathite riu nie mwana na muthuri nona riu muthuri ri ti mugikuyu no ni turakiaria na githweri gikuyu riu nio gikuyu ni muraria gikuyu riu twathi kuyu ungi o hau riu karagita handu hetagwo Sonland hau na kuku mwatwarwo nu kana mwerirwo no mundu riu murata we niwe wamwirire riu ti murata wako riu ni murata we kimwira wathi kwi mutumia ona agukwe mathina maku mothe na mwana wanyu ahone tugigithi kwari utuku riu ku mundu athiaga agathi na sukari tutiathire na sukari tondu ona twina mbeca tugikirwo karibuni mwina thina uriku riu twikarite riu hau we akiambia uria ti kwanyu kwina Kariuki riu akiuragia mzai Kariuki arakiuma ku ndangioneka kuria Western akauga sa riu we ni asa riu nini ndakimukinya ngakimwira ugai akiugai akihea matohoho akihea matohoho akirwo Kariuki niwe na Kariuki atwikire arehete ki hayo natigirikana erirwo atia no nona riu ni maheni tondu riu uyu ti mugikuyu no riu erwo kwao kwina Kariuki ngacio riu niho mararehe anga maundu maingi aga kiki riu nikio mwana ekite ati arwarite riu we mwana wakwa agikiambia uria ekaga kunyitana twarutirwo nja ta ngima hiyo ati ndari na hoti wa kuhonia hindi yo tokeni tutiaga gukuira mwana nja ngai na he mutumia thaici urahenio ni
atungate mapasta acio to ni pastors in quotes the pastors ama ndakora ndakuire mwana hau nja ndu mwana tondu ni ng'athire yangikwira kuu gwake na ni mutungateri kero taumai ndi mugakwira mwana riu hau nja riu igituika riu ni ndauma na guku riu ngoro ya njira asa na guku kuragio ro wa mbui riu ngoro ya njira asa guku ndacoka riu ndi haria murango-ini riu ngiuria atiriri twanga muthenya umwe ngoya ciana ciakwa ndicitware kwa ngoma twikore riu kwa ngoma thiini kana ni ndendiri ciana na gutire mundu uwi ngira Ngai kosa ndirikana ndikire mwana uyu urire-ini ngimwira ngira Ngai akoni urenda kuhurukia mwana uyu muoe ndakuhe roho safi no gutire hindi ngaruta mwana uyu ni mutware thibitari kana ndimutware kundu kungi akahoerwo ndiuno mwana ucio ndarwarire ringi thutha wa ku make that prayer ni mwana twatinda thibitari anga ni homa tondu nona immune riu yake yari mwana ucio ni twaikarire na riu kawiki kau ndarwarire ona uria behaviaga ni akoma hindi yo ndakomaga riu mwana akiambi gukoma riu wiki iyo ringirota ndina nda ngiukira riu muthenya ngira riu mzai wako mimi niliota nikiwa na bora kijira rarota wina ihuna wina kiri wina sidano no riu ndathite dispensary ngaheo dawa nginya cia minyoo nganyua dawa ya minyoo na nganyua dawa ndiahonire no ndiraturwo ngithi kambuni riu yao ngiheo bado dawa ya minyoo na dawa riu nicio ciatumire riu nyambi gutahika ikira ona haria ri reke ndithime riu hau ndethime riu ndamenyire riu ndina nda wina nda na wina sidano ndina sidano uguo nyamu ici titeithagia igana kwa igana ndimenya tonda no riu hau Ngai njoki tukanjore no haria Ngai akenda kiama giake gikike tondu riu ndamutetagia muno ndatetagia riu wi Ngai ndakuhoire kahi wahe magerio riu nginya ri no maybe Ngai akikiona gukigerera o hau gatagate riu ni ndamenya ndina nda ndiwera musai riu ni ndamwira riu ona ndamwira atiriri andu magutukua ati twina murwaru haha na wina na ni gutugwire andu magitucangira na ni twarehe ungi na ndi tutakire akiri hau no tutire tondu nginya irio ni gucangira ni muracangirwo nginya irio na riu mwina murwaru handu mu concentrate na murwaru ini mura concentrate kurehe mwana ungi ni twamenya maundu maria mwikaga mwana akoragwo murwaru riu ni ndamenya ndina nda na riu tondu ndandeumirite onaki ndari flat riu ni wamenya ni ameri igana njui tondu ndayambiriirie guturira uthika ndari riu yambiri riu ndingimenya kana ni yathika kana ni gicagi riu ndingimenya riu nginya riu ni ndambi kumihitha tondu riu andu makuga atia riu wi ndamenya riu ndekiumira ngigitwara thibitari riu ngikiuga ndeke thii nyambe twanga ndagitari ni agukinjira ni ya meri igana ngigithi thibitari kliniki ya mbere niwe ndani ya adiwe no ndina cindano riu ni ndamera ndina cindano no ndirathimire ndirona ndina rio riu ngikiuma riu hau riu nona riu ndathi kliniki ya mbere na ndacoka mucii ngikiambia kuigua ni ndiraturwo ningi ndacoka riu ngicoka riu dispensary iyo akinjira we waturwo muno no umeria kapana ndoguo kumbe ni mwana ni ndaheagwo atiki ati mwana ari ndamieri kenda na ndu amenyete Ngai muiga ndioi ona ki ndingiuka haha hena ni ndioi ndina nda na hatire handu ni ndabangite nguciara mwana ungi na gutire hindi ndaugite ni ngaciara nginya miaka 5 ingithire
Hindi no rathi kuga ni uraturwo ni nda dispensary ni labor pain. Ni labor. Kai. Tondu ndathire 22, 23, 24 ndari na mwana. Atiki. Ndandoroyo na nda ni Amerikana. Hi? Na ndigua githaka nda. Gutire ona ngihena ni ona gutire ona ndigua mwana githaka. Ndiatahikire. Na nguo no irakuigana iria ikagira. Ndari sawa ndari nomo. Ni ndari sawa. In short ni ndari sawa. Ona ndahuragira muthenya ucio andu ngamira mutioke muone mwana. Makarigwo kuiya waiya. Te mwana. Muthenya uyu kwi andu. Ni njogi we abotiera oro cio tondu riri. Mieri kenda. Ngai muira ingirugama hau ona baba wangigiuka no uge uguo niguo kuri. Riu ri wagia mwana mwataririra ri wonaga ta wagire ndeo ri. Na ndire ndatara tondu wa riri. Na ndumenyaga wagirire western. Kana ndagirire no riu ri ndiagitura muci. Ndari riu wa thibitari. Ni ngomire thibitari ni njokire. Riu no urimenya no menye ndi kuria ni ndathimitwo ngikirwo kinya cindano iyo ni ndathimirwo tondu kwari kambuni ni kambuni yokite thibitari ino ya misaada no muhaka ithime ndukama githite ungigikorwo na nada riu ni ndathimitwo na ngonekana ndi sawa na waregire kumathitandike tondu riu ri sana mia mwana no kikirathimo tondu riri waheirwo katwi gakahe wow Riu 22, 23, 24. Mweri uriku? Ndatwarire. Mweri uriku? Mweri wa 11. 2018. Ngiukira riu hau ngikiuga umuthi no mwaka hure nguo. Riu uria mundu athiaga gucukoreri uguo ri. Mai maitikire. Na ngihura nguo ndiari na ihenya ngikuga mwana uyu ndangigiuka ihenya uguo. Ndigubangirio turu kuri ari ndagite thibitari ndagitari akanjira ina mieri 7 nona koguo ri ningi kiuga no anga no discharge ya kawaida na ngikihura nguo ni ndahurire ta mikande 3 iya kwari Friday no hagikinya handu ngiona sa manga mai maya ni maingihire tondu okay the first born radio ni de mai second born ile ona kidio nire mai koguo ndioi ndikuri mai ngikiwa ndeke umuthi ni Friday ndeke ndengere dispensary majire thina niki ngicenjia nguo ngiuma ngithi dispensary oria andu marokaga mera pitani misi na shida makahituka ndo ndathi mwori ndorirwo mama kichwa yako ni mzuri uhingukite njira igire na wikarite o haria kijira riu endea nguo za mtoto onie na kale ka distance ngicoka nyumba ukioya nguo ndambire kuruga ngiria Ngai ndambire kuruga ngiria ndathire riu ndi muhunu na ngikioya tukuo riu ugutiga mwana uyu ungi nao sister yakwa ri ku ni okite holiday riu ndamutigire riu nie ngithie kiria ngithie thibitari na riu tuko cio ngikiheo mwana na riu tugicoka na riu mwana uyu ri bado ndari arwara onaki riu wina gaka kuma riria wahoire mwana uyu ni stabilizire ndarwaraga no riu no haria wa mutiga akomete riu haria wa mutiga niho riu wina twana twiri riu ndina tumahaga tukenge twiri riu ni wirutaniri ndokiraga 10 ngahura nguo riu nona riu uyu ndarathumbura riu uyu niwe riu thumbura riu agiukira gaka waciara riu magiukira ndakoragwo ndikiti wira no riu kiriniki ndakimatwaraga mari othe eri riu ngakuo uyu thutha uyu mbere ngakimatwara kiriniki riu nginya riu igikinya riu handu riu after mieri 6 uguo muthuri ni agusapotaga this time hindi ni akuheaga thayo kwi haro kana kuko tu sawa hindi yo no njuge ni arugamite nani biu tondu nginya gutwara mwana therapy niwe wa mutwaraga ni amutwara riu therapy ni ngagitigwo mucii hindi yo ciothe therapy niwe wa mutwaraga we ni amwitikirite ndaugaga gwitu gutire maundu
Asa riu ye ni etikirite hindi iyo riu around 6 months ri muthenya umwe uria mundu ukiraga riu gaka kakenge waciara kena mieri 6 riu gaka riu ndaciara riu kena mieri riu 6 hau o uria mundu ukiraga muthenya riu o uguo tu ngiukira riu ndari munogu to ndari na kakibanda hau ngiuga muthi ndiraigua ta nguhingura kibanda riu njikarite hau ona ndiarugite ranji ona ndiathambĩtie indo o uria mundu ukira ukaigua uhwererekeire uguo umuthi na mwana ti murwaru mwana ndakuonia saini o ciothe kana gaka ka special getagwo atia Travin etagwo Travin na riu uyu ungi etagwo Brighton muthenya ucio ngiukira gutire wina thina twi sawa ithuothe no ndirari gutire niki na tata witu wendete guka kunjerera muno oka riu nietumagwo ni cucu agathi urore mwana uria hana nake kuria ari ni gutumwo ratumu mwana riu ikangi ihenya uthi kwa Njoki wone niki onao ni maraigua hena riu ni araigua hena kaundu riu mwana e hau ri akiambire kugamba uria agamba ni he undu agambaga kimuria riu ngikimuria atiriri ko ni umeingisha baridi baba ngiwa reke ndimuhurahure ndimwikire nguo cia heho riu ngikikuja kidufe ngimwikiri riu aigue rugari ngiuma nja ngiuria mutumia jirani yakwa ngimwira atiriri tandorera mwana woneka ni murwaru kijuria nie no nguheniri na for a period of ta mieri 8 ndari arwara kijira nie no nguhenirie nie ngiwa nie ndienda kumutwara thibitari tondu riu ngoro ni yaregete ngiuga tugathima date Friday na dispensary kihingagwo tene nikamutwara Monday na nie ngirikania riu ngikioa ka shopping bag riu ndathia kugura ranji o hau gate ni tugicamani na tata kijebu mwana eku ngimwira mwana e nyumba riu tugigicoka ndinathi kugura ranji tata hindi ria onire mwana uguo no kurira aririre kimurihe kwani ni nini kwani ni mgonjwa kijira oya mwana umutware thibitari kimwira mwana atakire murwaru kijira asa oya mwana umutware thibitari ndizikana ona tondu ni ndekirite riu ndimutware dispensary koguo ona ndiekirire nguo no mwana ndoire na kabagi tugithie riu ndamutwara riu mwathie nginya gaka kangi asa riu uyu riu ndagitigwo na tata ni mwatigwo na tata riu twathi thibitari ri igå riu athire twathire riu atwaritwo kiria emergency aya ni utwikire thina munene ni ndatwika riu wa emergency na we kwi undu urona tiga kugamba uguo no kugamba tu tari kungorota asa kwi undu agambaga uguo tu ti kungorota no ngekirigwo tiriri mwana riu ni haria riu uragio tiriri uragio tiriri mtoto akona shida hapana alikuwa tu sawa no muthenya ucio ni ndamuhete gacuru ndanyuire wega uria anyuaga ngikiuga maybe tondu ni akibihivaga uguo ngikiuga maybe ataki nona riu tugigituro emergency kumbe mwana ona Evans kurikana riu no ria riu madagitari riu makibihivaga ku riu baba ngikimuhurira thimu kimwira nie ni thire thibitari tondu ndinakuoya nguo cia mwana ugiuka hwaini tondu no ndiramenya no tugukoma uke na nguo nake okire ati akiura na ni thibitari iria aturite okaga agicoka muci na nguo nina ni riu guku ri mwana no riu ni ekirirwo macini iria kugamba titititi ngamuria atiriri mbona hii mashini inalia hivyo te itakuwa tu sawa ni vile mtoto ako na baridi miguu no wiharirie muthie wodi nikiwa atiriri tondu mwana wako ni muhehu maguru ngikiruta fulana iria ndekirite ngikimukunja maguru riu ngiingira miringitini riu tukome nake ngikimuhe rugari akiundu kingi kikinjira atiriri ona ndukurite ranji aba ume ukarera aba ume
uthi ukagure kindu ihenya tondu murathi wodi na mathaa mairio ma wodi ri ni cithirire tondu ni kihwaini ngithi kigura ka juice hau kinywa ihenya ngiuka macini to iragitara ti turio hau wi riu muthuri okire ainuka riu ni guka riu aroka riu rengi riu ni njikarite hau ri ndonire kanyamu riu kau karĩrire o rimwe na kamacini riu kau ngigita ndagĩtarĩ ngĩkĩmũria macini imenyamaza riu no harĩa njĩrire toka inje tiho riu mwana angĩkirĩte hau nĩo mwana athĩrĩire riu na Ngai mwega riu baba riu nĩakinyĩte no natini riu ndakĩheirwo riboti tondu riu nderwo nyume nja athuri mari ho ngikimera atiriri ebu ndeni muniangalirie mtoto kama ako sawa no riu matingĩkĩingĩra tondu ni family riu nake baba agĩkorwo ingĩra riu agĩkĩrwo riu kou ithe niwe werirwo mwana nĩ athie ithe niwe werirwo getirwo na mĩaka igana mĩaka ĩrĩ exactly 2 years tondu ni wa 2017 mweri wa kenda 24 by the wana share date uyu ngene wa 24 mweri wa kenda 2018 na he ni megucoka magwite riu makwire uria gwathie riu ni matianjitire riu nona riu ni meta mzai riu tugikirwo mzai niwe guka riu akwire mwana amenda njira riu maundu ni makihana uguo tugikirwo ko ni turenda gukiona mwana ko ni turenda kumuruta nguo tumurute ko tutirakenda kumuruta nguo riu ni wathire kumuruta ndiamurutire ndaugire thi nacio ni wamuonire ni ndamuonire ni twagithire riu o hau akomete riu tugigithi na muzai tugikimwona riu ria mwiso muthenya ungi ni gwatwarirwo musari how was it for you mwana uturite nake ni umuonete kumage kanini rugendo ruria muthiete thibitari gukoma kuinuka guthie makanitha ya ntheo kimwethera uteithio ni wakinya handu ni wera Ngai ako ni ukwenda kumuoya ni ndakuhe rutha riu ni oyuo ni athie how did it feel the kejuke at that time ni ndingiuga ni ndafirire uru tondu mwana ucio ni ndaikarire nake uria ndiamutecire hazin ni ndaikarire nake uria maybe Ngai endire koguo ndiaiguire undu tondu ni ndamenyire atiriri maybe no magerio mukaga na nona ni andehera mundu ni andehera mwana ungi utaregirire na nona riu na ni kio amuoya koguo ni ndamenyaga Ngai eka kuringana na uria ye endire ni mwamuthikire ku twamuthikire Longonoti kune ko twamuthikire gaka kanene nige kumenya muru wa nyina wao uria gwathie undu se no affect ne juga ne wa mo affectire tondu mari very close tondu ora ginya retwa ri mwana niwe wokire nario ria muru wa nyina tondu hindi riu ndamutwara cukuru ri ni maikara na kahegeta go travel agioka kijira mam tukipata mtoto tutamuita travel na riu ni twagia mwana na twamwita travel koguo mari very close uguo magathukuru agoka kumuthakia koguo riu ona ni wakoraga tondu riu ndari na kibandari ni okaga kamucenji nginya mubuto kana ukamukora ni amurutire oriri ni amurehe ha gitiini riu mambia riu guthaka riu ni aramuthakia kamwira unajua utakuwa polisi mimi ndakuwa doc na ukwe polisi riu na riu hindi before riu mwana apasite ri ngimwira atiriri unajua ni tunaenda Christmas na mimi sina pesa ya kukununulia wewe nguo unataka ninunulie nani kejira mimi sina shida subaie travel nguo na umbaie ya jeshi na umbaie hadi bunduki tondu ni amwira atuika borithi utakuwa polisi so riu hindi yo mwana apasire no riu ni twacoka mutari mwana agituria kwani mmeacha wapi mtoto kimwira mtoto ameenda kuendesha ndege lakini atakuja
Riu hindi ya maomboreci ri athi to mutumire nduka riu hau niho erirwo nduka-ini ni muiritu ucio riu wa hau nduka-ini kimwira kwani mtoto wenyu alienda wapi riu akimwira uria twamwiri alienda kuendesha ndege riu kairitu kau akimwira uongo alikufa oh no riu mwana agiuka okire na mugate okire akomete giti-ini kimwira ni nini ati fulani ameniambia mtoto wetu alikufa ataziko na mchanga kimwira hapana uongo no trust no ni twakirekire riu hindi ya mathiko riu ni akimuonire na riu mucinga uria twakendera tukimugurira tukimwira pe brother yako twamugurire riu agigithikwo naguo na mucinga uyu no wow okay tajira atiri Njoki kurera kana special tari mutumia uraguthikiriria ena kana special ni very challenge todo especially young mothers ri mundu doi na maybe kwa family yanyu ri ndure wona mwana tocio ndure wacamani na mwana tocio na riu ni wagia na riu wagia ri ugakora family ni iragutenga kana muthuri agagutenga todo ni tukionaga nginya ni matigagwo ni athuri ao kurera mwana ucio ti ngiuga ni wira mutho ni wira mwingi muno na ni urenda sometimes ni wendaga riri company todo wika ndungihota wika ndungihota ni wendaga riu andu marakwira riu andu marakuhe murari todo mwana uyu umenye ni mwana wa kurwara any time mwana uyu ni arabatara diaper mwana uyu ni arabatara irio special todo ndurimuhe o kila kindu warogota na kukamuhe mwana uyu ni arabatara mbeca cia guthi thibitari ukorwo nduri mundu wa kurugama nawe nduri muthuri kana ugakora nginya ona single father no maragera na maundu ta macio mwana akua your in-laws ni mekuma Western moke ni mokire no kuringana na uria maybe ndagiciragia gukorwo twi hamwe ri bado no reke njuge bado no matuonagia taka matharu guku tondu ni ndirikanaga riu ni he kanitha ndathiaga mbere riu itathiete kanitha ino uyu ungi no ndimigwete ndathiaga PAG riu mwana akua riu akuire Saturday of course riu Sunday ni ugukira kanitha tondu ni ugituire thiaga gigithi riu ona ndiathire kanitha riu ndathire kwa mama kanisa tondu toikaraga o kiria kimwe atiriri mwana akwa ni arakihurukire utuku mutumia ucio anjirire atiriri kama uyuko kwa kitabu atuweze kusaidia ati riu bahati njega ri broti yo ndaikaraga ri kwari na mutumia ingienda kumweta etagwo mama Stacy ni andwarite kanitha yao akanjira atiriri tondu nona riu kanitha itu yari kunene na riu ndina ciana igiri ndina ciana riu 3 uyu na riu tutu ingikama kuwa tukinye kanitha ri ni kunene akinjira atiriri ona kabo ukage mathaa mahunjio ugatiga uyu ugoka na uyu ungi koguo ni ndathiite kanitha yo ta mieri tuge iri ona ndiarugamite kuga ati ndi wa guku kandi mugeni tondu no riu ndagithiite ta gucera no riu kuu nikuo makindeithirie riu tondu aya manjira atiriri kama uyuko kwa kitabu utasaidika na ndikiruta tondu ndikiri cio theithia thibitari cio cithia thibitari na riu ni ndakimenya ndikiri ibuku-ini na ndirutaga ona icunji kiu riu Ngai mwega ngigithii kuria riu tugikiaria na pastor etagwo Pastor Buthia kimwira uria kwa happen riu ucio niwe wokire kwambiriria maundu na tugikiambia maomboreci na agikirehe indo na agigituma cirika riu nari agicagi magigiuka riu agicagi magiuka mweru maunganere kiwa cio matithia makanitha no riu pastor niwe waguthikiire riu pastor niwe kanitha thiete o mieri iri tu kanitha ndathiete mieri iri kanitha ria ndathiete ndiri o munini
Nuru maugire akwa ndire ibuku-inĩ rĩ. Ndũngĩtungatwo. Ndingĩtungatwo. Wow. Wow. Okay. Na rĩu rĩ tondũ nĩ ũranjĩrire you are single rĩ na ndaigua ta mwatwarana na mũthuri rũgendo rũu ruothe mũnyitanĩte rĩ Kitumbua akaingĩrĩra mchanga ku Rĩu after gũthika mwana rĩ reke twambe tũrũgame o hanini tumwĩroreri nĩ tũracokereria but what are you learning from this story ya mũndũ wĩtwo Ann Njoki especially gũkorwo rĩ na mwana special kana kau gũkarera you are a young mother ndũrĩ wona ũndũ ta ũcio toguo arauga nĩ wa gũkorerera and then us niĩ ndĩ o harĩa ha in-laws to no ũkorwo wĩ ũmwe wao na no ũkorwo wĩ mũtumia wa Gildi no ũkorwo wĩ wa CWA no ũkorwo wĩ wa Mothers Union no ũtũraga wĩingagĩrĩra your daughter-in-law ukiuga kwanyu gũtirĩ ciana ta icio nĩ ũngĩmenya kũrĩa ciana icio ararutire. That is the language that we use aingĩ aitũ kana a number of us kũrĩa andũ mamũkagĩra mwana wega na makamũ accept na makateithĩrĩria the daughter-in-law kũrera mwana ũcio wega na kũmũmagĩrĩria kũmwĩraga this is Calvary no nginyagia tũkinye harĩa Ngai atwendete tũkinye but the others wĩra waku nĩ kũhũrũra already mũtumia ũcio nĩ mũhũrũre na nje yake nĩ demands cia kana gaka na meciria maingĩ nawe ũgoka kũmuongerera ona ũgathũkagia mũrũguo kĩongo ukamwĩra mũtumia ũcio waku no nginya akorwo mwana ũcio nĩ kũhara harire kũndũ gũkũ tũtagĩkoragwo na andũ mahana ũguo you know yourself nĩ mwĩũĩ na nĩkĩo ndĩratindĩrĩra na ngatindĩrĩra please stop mwana ũcio tũngiuga mũgima ũtarĩ na wathe nĩ Ngai ũheanaga na mwana ũcio wĩna special needs no Ngai ũheanaga wĩra witũ nĩ gwĩtĩkĩra mwana ũrĩa woka na kũmũrera ũrĩa kwagĩrĩire so ona kanitha-inĩ tigagai kuonanagĩrĩria kana karĩa ũronanĩrĩria kĩ ikundi-inĩ tigai gũcuka mũtumia ũcio aingĩra tene nyina wa kana karĩa kahana kana kau gakĩrĩ na rĩtwa nduge nĩ nyina wa ng'ania urenda kuongerera nĩkĩ sasa hiyo ni kitu Ann thank you nĩ gũka kwaria tondũ ndiũĩ twĩciragia niĩ ndiũĩ ũrĩa mũndũ akoragwo ahana tondũ kwĩ maũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrora ona ndwagĩrĩirwo nĩ kuorota kana akorwo ndũrĩ na ũndũ wa kuuga ũgakira tondũ mwana ti mũndũ wĩheaga na gũtirĩ mũndũ uga handũ akaheo mwana ũcio yes so we need to be very very conscious ciana special iria ciaciarwo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na no ũkorwo hena mũtumia ũrathĩnĩka ararera mwana ta ũcio ena stress ena kwĩmena ena nĩ atiganĩirio nginyagia nĩ mũthuriwe maybe no ende gũkwarĩria hani nĩ ũrĩ namba ũngĩtũhe ya thimũ kana tũngĩkũnyita atĩa in your social media platforms before tũthiĩte why are you single rĩ mũtumia wa gũthikĩrĩria auga ũcio ena rũgano ta rwakwa tũngĩkũnyita atĩa namba yakwa ya thimũ nĩ 01 14 46 55 78 tamĩcokere tondũ ndaigua nĩ 01 14 46 55 78 alright reke twambe tũrũgame o hanini tu nĩ tũracokereria